Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIC Werũ Injinia Kinangofu, kũrĩa gavana Badisa na kĩhĩri kĩa MCA megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya, akiuga arathiĩ akĩhũgaga kuona kwĩ ihinda rĩa thikũ ithatũ akoretwo akiumwo thutha nĩ ngari ataramenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kinyagia gũthama mũciĩ gwake. Augĩte mathĩna make maumanĩte na gũthamĩra kĩama kĩa DCP, akĩũria thirikari gwĩthema kũhũthĩra honge ciayo ta DCI na EACC kũnyamaria atongoria arĩa mataretĩkania nayo, na angĩkorwo arĩ na mahĩtia agĩrĩirwo nĩ gũkinyio igoti-inĩ no ti kwenderio guoya nĩ matua make kĩũmbe. Nĩ mahĩtia mũno thirikari kũhũthĩra apparatus cia thirikari, borithi kana DCI kana EACC kunyarira andũ arĩa mararutĩra andũ wĩra, na andũ acio nĩo mamũthurire na 98%. Andũ acio nĩ merĩkwo marute wĩra wao, akorwo he mahĩtia mũndũ ekĩte tukutane kotini, nĩguo no ti wega kũbuata andũ, gũticĩra andũ maica mao. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte mwena ũyũ, MCA wa Injinia Mwangi Gĩchũki na Minister wa mbeũ njĩthĩ Mũngai Kĩongo, makiuga mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũronanirie mwena ũrĩa ũrĩ hĩndĩ ithurano nini cia oro karaũ, na hatirĩ hĩndĩ gavana Badisa angĩthiĩ mũgarũ na wendi wa aikari a Nyandarua. Hena kĩhoto gĩa gũtuĩka atĩ rĩu ndũngĩrĩa irio imerũke, atĩ tondũ mũndũ nĩ arakwĩra atĩ nĩ ũraumire kĩama kĩrĩa tũrendaga, rĩu kĩama kĩu gĩikarĩte ti kĩega, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wanjie gwetherwo macira. Gavana arahĩtirie na aragĩire na mahĩtia ma kũrani Nyandarua wiki ĩmwe thutha wa kũingĩra DCP. No kũhoteke andũ aitũ, witch hunt ĩyo nĩyo tũrauga tũtikwenda. Na His Excellency Governor nĩ arokire thĩinĩ wa kĩama kĩu na nĩ tũkoretwo nake, na kwoguo woni wake wĩtĩkĩrio atĩ nĩ woni wa andũ othe a Nyandarua, na tũheo gĩtĩo tũtakũgio. MCA wa Mũrũngarũ Ibrahimu Maina na mũrũnawe wa North Kinangofu wa Mbũgũ Kĩng'ori makiuga na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambĩrĩirie kĩama gĩake kĩa UDA arĩ thirikari-inĩ ya Jubilee, na gũtirĩ mũndũ wamwendeirie guoya kana kũmũtũmĩra maobitha a birithi, na he bata thirikari yake ĩtheme kũhũthĩra honge icio kũnyamaria arĩa marathama kĩama kĩa UDA. Kĩmũigĩrĩra macira marĩa mũĩ na mamĩaka na ĩikarĩte ndareigĩrĩrwo, no tondũ nĩ arokire nĩ maramũigĩrĩra macira. No tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ, mbere ya mũkĩte kũnyita mũthuri ũyũ rĩ, mwambe mũke mũnyite andũ aya othe, tondũ nĩo maramwĩrire kũu ũrĩ ti kwega, gũkũ tũrĩ nĩkuo kwega. Arambĩrĩria kwĩrwo nĩekĩte maũndũ, na nĩ mũĩ wega mũno itiĩkende kũrĩa mwana, nĩtinagia na maũndũ maingĩ, itiugaga aranunga kĩ, aranunga mbũri, na yugaga rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ akahurio na akarĩo. Rĩu ũguo nĩguo kwerekeire harĩ mũthuri ũyũ. Rũgendo rũu tuoete na thabarĩ ĩyo twanjĩtie ithuĩ, niĩ ndĩna mwaka ũmwe wa kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Nĩndige kũgio, nĩndige gũthumbũrwo, he bara itarĩkĩtie gũkũ, he mawĩra itarĩkĩtie ma thibitarĩ, he mawĩra itarĩkĩtie ma ngirigaca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.